Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũtumia wa Samidoh Edday Ndeto nĩonia andũ ũrĩa aihũrĩtwo nĩ gĩkeno na kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Edday Ndeto nĩaumbũrĩte ndeto imũcanjamũrĩte ngoro, ndeto itangĩhithĩka. Maũndũ mwaka ũyũ nĩ maronekana gũthiĩ wega mũtũrĩre-inĩ wa Edday Ndeto, makĩria on her end na makĩria mwena-inĩ wake na twana twake. Arauga things can never be this good. Edday nĩ nyina wa ciana ithatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe, ciana iria magĩte hamwe na Samidoh, na mũthenya wa ira she shared the news atĩ kana kao na Samidoh ka mbere, kairĩtu karĩa Samidoh ainĩire nĩ gakinyũkĩtie ikinya rĩerũ mũtũrĩre-inĩ wako. Edday augĩte her beautiful daughter nĩ araingĩrire high school ĩrĩa rĩu ĩretwo junior secondary thutha wa gũkorwo akĩhĩtũka kĩgerio kĩa grade 6 kĩrĩa arutwo maraikarĩire mwaka mũhĩtũku. Andĩkĩte akauga learn as much as you can when you are young since life becomes too busy later. Junior secondary it is, kairĩtu ka #Edday Ndeto, #my best friend, #no things but prayers. Nĩ ndeto iria Edday Ndeto akoretwo akĩrekereria iria icanjamũrĩte ngoro yake hamwe na kairĩtu gake, tũkamaendera matukũ mega. Make sure nĩ wa turn notification yaku on na nĩ wa subscribe, na nĩ twacemania in our next video. Thiĩ na mbere na gũ subscribe.